Matuko-ini ma ica ikuhi ndereti ya kana bururi ni urabatara kugarura gatiba kana ca ikoretwo igithegea dalili ciothe ikionania ati kura ino ni gutabanio na riu kiuria kinene niri igatabanio. Mutongoria wa NASA Raila Odinga arauga mundu uraregana na riendekithia riri egwikora agithererio ni rui rwa wendi wa Akenya, nake president na munini wake makiendekithia nduriri ciothe inyite itemi wathani-ini wa bururi hamwe na atongoria angi. Do we carry out a referendum alongside the next general election? That's an option. Kamiti ya mwanya ya uiguithanio wa bururi ithiururukite kaunti-ini 15 na Akenya marenda gatiba igarurwo makiria guthondeka watho muhiu wa kurwa na ungumania na kuhe thirikari cia kaunti kigina na mawira maingi. Ungithirikiria muno andu ni marakarite mundu ni undu wa maundu ma ungumania na kundu guothe waigua na andu makiaria ukaigua ni arakaru no andu aingi kiria kiratuma muno marauga maundu maingi maria marona mure na maria marateithia maica mao ni maundu maria mareko ni thirikari cia kaunti, tondu thirikari ya kaunti ihau nawe niramenya thina waku, niramenya mbeca cigioka kandi kabarabara kwamba gwaka. Gitumi kingi ni gutigirira nduriri ciothe ni cianyita itemi wathani-ini wa bururi hamwe na kwaramia thirikari. Hakinya uhoro wa kuongerera itu cia thirikari andu ni maramenya na makuga ni mati kiria thogora waku wa thirikari ni kuongerereka, no na hau ho ni macoka makarora makauga tungiaga gwika uguo ri naguo thogora wa haro niguo hana atia. Ona gucokio kwa ruthanju mathukuru-ini no mamwe ma maria Akenya marendekithia. No undu umakite muno ati andu ni marenda kivuko gicokio cukuru na andu ni marauga ati ni twarekereirie ciana muno utuke ati guti undu ngira mwana na guti ndahuragwo ndoragio na arimu nao ni mtu amatunyire mahinya umuthi gutire kindu cukuru ingika mwana. No ona thengia ya ateti kwambika kuhunjia uhoro uyu wa kugarura gatiba, kamiti ino irauga itanyite guthiururuka kaunti-ini ciothe kuoya mawoni na riboti yao niyo igatariria kana hari bata wa kugarura gatiba kana ca. Toke twiyuria atiriri gatiba ino yacenjio ri ni katiba ngecenjerio bunge kana no muhaka ona bunge etekera tutware referendum. Ona gutuika kaunti itiganite cinginyitithanio thogora wa kuiramata no unyihe, kamiti ino yugite gutire mukenya urenda kaunti yake inyitithanio na ingi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.